Ene thukuru cia andu kiumbe no gukaya marakaya thutha wa gwikora haceke kurumirira kugumirwo ni mahinda maritu ma wagi wa kigina ya gutwarithia mihang'o ya mathomo na mbere thutha wa bururi kugumirwo ni king'uki gia COVID-19. Riu thukuru ici igetigo itari na wiki otiga gucenjia uthio wacio na gutuo nyumba cia kuhurira biacara guko imwe ciacio ikihinga mirango yayo kaimana ona thengia wa mihang'o ya mathomo gukorwo igitwarithio na mbere thutha wa thukuru kuhingurwo guothe bururi-ini tariki 4 mweri-ini uyu. Angikorwo he maundu maritu ringi thiini wa kurani thukuru ici cia private kwa magoti manyihanyihio nigetha thukuru ithi na mbere tondu thukuru cia private niiteithagiriria thirikari muno. Kwa ihinda ria makiria ma mieri 9 iria mathukuru maya mahingirwo bururi-ini thutha wa kugumirwo ni king'uki gia COVID-19, thukuru ici cia andu kiumbe ni ciremetwo gwitiria kuona ciirigagirira kuriha mushara wa arutani hamwe na gutwarithia mihang'o ya mathomo na mbere kuhitukira bithi iria irihagwo ni arutwo. Urona mwene thukuru niwe ureguguma na maundu mothe. Hamwe na thukuru cia andu kiumbe iria icenjetie mihang'o ya mathomo na gutuo nyumba cia kuhurira biacara ni thukuru wa muthingi wa Castamil uria uri gicigo-ini kia ubunge kia Roysambu kaunti-ini ya Nairobi na uria urakoretwo gitwarithia mihang'o ya mathomo kwa ihinda ria miaka 21. Riu no tondu biacara njeru na nyumba ici ikiri oho tutigicitiga uguo ni gwithuka twakena kabacaria andu a gukombora mambiririe akone matuka mawabici na nitwina andu already mambiririe kuga ni mekwenda nyumba na amwe ni makuite nyumba ici. Kuringana na murutani munene wa thukuru uyu Kimani Njoroge ni ugite thukuru uyu wambiririe kugumirwo ni mathina kondorita na kuremwo kwirugamia thutha wa kugumirwo ni king'uki gia COVID-19. Ona thengia wa thirikari kuruta ritana ria thukuru ciothe cihingurwo guothe bururi-ini, Kimani ni ugite matiri na uhoti wa kurumirira na kugathika mawatho mothe ma COVID-19 ma guthingata uraihu wa mita 1.5 kuri arutwo othe kuona mari na handu hakunderu, akiuga riu ni kuona umithio thutha wa kuona kombori ya biacara cia imwe cia irathi iria acituite nyumba cia kuhurira biacara. Ndi muri wa biacara igiona riu maundu maria marendekana thiini wa CBC maundu maria marendekana ni undu wa kudiu na murimu wa COVID ni mahutha no njoke ringi nyambiririe cukuru. Mwena-ini wa Thika maundu no tamaya guku muikariri gite wa ngwataniro ya mathukuru ma andu kiumbe Mary Kirika akiuga ni undu wa kieha kuona mathukuru maya makihingwo guku kihiri kia arutani na aruti a wira mathukuru-ini maya magitema wira mao na gutigwo matari na wiki. Muririkani arimu aitu tutihotire kumariha tutikire mundu koragwo igite mbeca kando tondu turihagia tubeca twa sustainability. Ene thukuru ici ni maugite matiakinyeirwo ni ciringi bilioni 7 mbeca cia ngombo iria thirikari yaugite ni kurekereria thukuru-ini cia andu kiumbe niguo gwitiria mahinda maritu na kurehe uthii wa na mbere mathukuru-ini maya. No tuhoe thirikari magiciria uhoro wa ku revive mathukuru ma public ni maririkane private schools ni tondu ciana ici ni cia Kenya na ciana ici ni cia taxpayers. Undu uyu riu ugicungiriria kuhingwo gwa thukuru ici na gutiga aciari magithagathagio na mihang'o ya gwethera ciana ciao thukuru kundu kungi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.